Level 5 Hospital mwena wa Embu. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ myths itiganĩte cia kĩũndũire, ũhoro ũndũ ũmwe na hihi ta rĩngĩ iria ingĩ cia gĩkanitha na cia mawĩtĩkio matiganĩte. Na niĩ no nyende tũrore ũhoro wĩgiĩ FGM kana ũhoro wĩgiĩ kũgimarithia atumia wegemaine na wohi wa nda. Icio tũkũmĩ group na cultural, tondũ cultural nĩ culture, si ndio? Kũrĩ cultural nĩ cia ũndũire. Icigo. Kũrĩ icigo ciĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ, icigo ingĩ itiĩtĩkĩtie ũndũ ũcio. Tiguo? Ũgakora gwĩ icigo imwe thĩinĩ wa bũrũri nginya ũmũthĩ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa circumcision ya airĩtu, na gĩtũmi kĩao rĩ, the reason behind, maugaga nĩ kũgimaria mũirĩtu na nĩ kũmũtua, nĩ kũmũrigĩrĩria kũgĩa na mĩtugo mĩũru, nona. But rĩu tũrehe mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ wagimario na nĩoka kũgĩa mwana. Number one rĩ, harĩa atemirwo rĩ, most of the time gũtirĩ hĩndĩ ũgakora female circumcision ĩgĩkĩrwo thibitarĩ, ĩkagĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ. Na koguo nginya mũtemere wayo, na by the way nĩ kũrĩ degrees, kũrĩ ũrĩa egũtemwo, kũrĩ o matinagia hanini, kũrĩ o matinagia a very big portion. Na nginya healing process rĩ, mũtumia ũyũ akĩhona rĩ, akahora na kĩrema. Na hingo ciothe handũ hena scar rĩ, hatigucũkaga. Scar nĩ tight, nona. Koguo haha mũtumia oka kũgĩa mwana, njĩra ya mwana rĩ, nĩ yatuĩka very, nĩ ya reduce. Na no marĩ kĩga kĩa mũtumia rĩ, nĩ kĩgucũkaga akĩgĩa mwana, ĩtiguo? No nona haha hena scar. Na scar ĩno ĩ mwena wa nja. Koguo mũtumia ũyũ rĩ, no nginya arĩterũka, twende kana tũrege. Na angĩkorwo e thibitarĩ rĩ, ona tũtekwendaga rĩ, no nginya tũrĩtema mũtumia ũyũ. Tũmũtemaga, twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo episiotomy. Koguo nĩ ũkuona mũtumia ũyũ ararĩ mwega, but nĩ tondũ wa kĩrĩa agereirio, arabu rĩu rĩ, nĩ aterũka na nĩ tũgũtemete. Nginya healing process, mũtumia ũyũ nginya rĩu nao naruo ruo, na ririkana harĩ o ruo rũrĩa aiguire, tondũ kĩga kĩu gĩkoragwo kĩrĩ very sensitive. Ruo rũu aiguĩrĩire, nĩoka nĩeka atĩa? Nĩ agĩa nĩ aterũka, acoka acokerera mũthuri ũrĩa ũrĩa tũgũtumĩte rĩ, na kũrĩa gũterũkĩte rĩ, definitely kũrĩ o ũndũ tũgũcenjia, nona acokerera mũthuri ũrĩa. Haya, tucoke turore atiriri, maundu ni macenjetie thikũ ici. Ũcio rĩ, circumcision yekirwo na kũu culture nĩ tondũ wa kũhona na kũ maintain culture yao. Mũirĩtu ũyũ nĩ acoka athiĩ cukuru, athoma, oka ahikio nĩ mũndũ mũthomu wa another culture, tondũ maũndũ nĩ macenjetie. Nĩ athiĩ nyũmba akora no na kũrĩ ona maũndũ megũcenjia. Koguo I think nĩ hegũkinya handũ tuge atĩrĩ, korwo no kũhoteke ithuothe tũgĩe na no, it's very hard gũcenjia culture, tondũ kũrĩ andũ makoragwo maholdĩte to their culture nginya ũmũthĩ matacenjagia. No gwĩ culture imwe tũkũgeria ku advocate female circumcision nĩ kĩndũ kĩmwe tũkwenda kũ Aca. nakĩo away kabisa. Kabisa. And also anini harĩ ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio wa diet kana mĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ aritũ, ona tondũ kĩrĩa hihi ta rĩngĩ tũtangĩ avoid nĩ gũkorwo atĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ no tũrĩcokia ciũria. No cicokie. Onakorwo hihi ta rĩngĩ citiĩgamaine na ũrĩa tũroria kahinda-inĩ gaka, atĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ mithi itiganĩte cia ũndũire na cia kĩndini na cia mũtũrĩre, hihi ta rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũhiũ wa nda, nĩ atĩ hĩndĩ ciothe eroreri aitũ mona ndagĩtarĩ expert wa kĩna mekũria ciũria cia raini ya, koguo ciũria cia raini yakwa nĩ cirĩ ũhoro ha Irĩ na oho. nĩ cigwetereire, no tondũ ndaya nĩ maramenya biũ mũgũkĩte mũtingĩinũka mũtacokete kĩũria. So ngwĩciria tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo nĩgetha tũingĩre harĩ ciũria ciao. So but diet and especially Diet. matumbĩ. Reke njĩke Moranio. shout out kũrĩ Rose Ngile. Rose Ngile twathomaga nake, andũmĩra njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩa matumbĩ, atĩ mwana nĩ agaciarwo arĩ mũnene mũno kana atarĩ njuĩrĩ. Okay, matumbĩ, tũngĩtua kũrora ũhoro wega wa matumbĩ rĩ, nĩ kĩ? Nĩ protein. It's the almost A whole ever readily food, a whole, available protein mũndũ wothe nginya gĩcagi angĩ afford. Njiguaga mũtũmĩta whole meal. Kwĩragwo atĩ itumbĩ rĩihũrĩte all that you need, atĩ ũngĩhota kũrĩa itumbĩ na wage. Okay, ona tũngĩtua kuga atĩrĩrĩ, nĩ rich in protein, tiguo? Na mwĩrĩ wa mũtumia rĩ, nĩ ũrabatara mũno protein tondũ nĩ a body building food. Haha ara, mwana arakũra nake we mwenye, na harĩa akahoneria ironda cia gũciara. Koguo nĩ tũrenda ka build up ga protein njega, ĩtiguo? Haya, protein ĩrĩa tũngĩ afford na ihenya mũno nĩ rĩ, itumbĩ. Kiro ya mboco rĩ, na itumbĩ rĩrĩ rĩrarekio nĩ ngũkũ Rĩ nja rĩ, nĩ itumbĩ. Ngũkũ ĩthiaga ĩkarĩa nja, ĩkarekia itumbĩ, ĩgacoka. As in, nginya ndũragũrĩra. No rĩu ka protein kau ũngĩhota kũ afford nĩko wagirio, nĩgetha mwana ndakanaume na njuĩrĩ. Njuĩrĩ nĩ kamera, but ndirĩ ndona ũciarĩte atĩ atarĩ njuĩrĩ akanjĩra nĩ matumbĩ ararĩaga. It's a myth. Yeah, it's a myth. He kangĩ njiguaga karĩrĩ Atĩ angĩkorwo mũtumia nĩ ararũngũrĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa na nda rĩ, mwana agaciarwo na njuĩrĩ nyingĩ. Atĩ nĩ njuĩrĩ nyingĩ. Okay, kĩrũngũrĩra gĩũkaga na rĩrĩ, o ũrĩa nda ya the ya mũtumia, ya mũtumia, the uterus ĩraneneha, nĩ o ũrĩa ĩrambata rĩ, ĩkahihinya the stomach. Rĩu twĩna uterus na stomach, rĩu stomach ĩkahihinywo na igũrũ, ĩka reduce in size. Koguo o ũrĩa mũtumia ararĩa tũirio tũnini rĩ, he kĩndũ twĩtaga sphincter, sternum sphincter ĩkahingũka, acid ĩgacoka na igũrũ, ĩgacina, akarũngũrĩrwo. Koguo rĩ, it is ti ũndũ na mwana atĩ na njuĩrĩ. Rĩu njuĩrĩ cia mwana rĩ na nda ya mũtumia rĩ ciumanirie kũ? Hakuna kitu kama hiyo. Nĩguo. Nĩ myth. Aha. So hey, nĩ maũndũ interesting. Aya, ũngĩaga tuongerera ati kukula dates hufanya njia ifunguke haraka. Dates ndinamenya nĩ irĩkũ, ndinamenya dates, dates, ndinamenya dates nĩ irĩkũ. Nĩ matunda. Oh, type of a fruit. It's a type of fruit. Atĩ rĩu ũyũ aragĩtuongerera agatwĩra atĩrĩrĩ, Wambo, myth ingine ati kukula dates hufanya njia ifunguke haraka nĩ gwani? Ndirĩ ndaigua ũguo. Haya, ani tuambie gucokia ciũria. Tucokie. Haya Wambo, mimi nilipata mtoi na CS, alafu after kurudi bwanangu ananiambia niko na joto sana, hiyo ni kawaida kuliko mbeleni. Okay, rĩu ĩ hau. Ngwĩciria onake aramĩandĩka ita myth. Ĩta myth. Yeah. Mwĩrĩ wake nĩ wacenjia, koguo ena ũrugarĩ, okay. Makĩria No korwo gũkĩra nĩ mbere. arakĩbatara maũndũ maya mũno. Rĩu hau rĩ, nake tũtingĩkĩmenya kana nĩguo kwarĩ kana tiguo kwarĩ, but ndirona any relationship ya, okay, nĩ gũkũringana nginya na rĩrĩ, ũhoro wa mwĩrĩ wa mũtumia gũkorwo akĩenda mũthuri nĩ kũdipendaga nginya na rĩrĩ, hormones, na nĩ affectagwo nginya nĩ family planning method. Harĩa mbere rĩ, no korwo ahũthagĩra hormonal family planning methods, koguo nĩ cia affectaga kĩ mwĩrĩ wake na ũhoro wa kwenda maũndũ macio. No hĩndĩ ĩno ya kuongithia rĩ, hatirĩ hĩnĩ hormones, nĩ thiru mwĩrĩ, koguo wewe peke yake natural. Koguo nona rĩu no ĩkorwo mwĩrĩ Nĩ ũcenjirie. Nĩgũkũringana. There must be a reason. Okay, nake kogo, hi Wambo, mine is a question. I'm 34 weeks and 3 days, and I have been seeing brownish discharge and since I was 32 weeks. I did a scan and everything was fine. My placenta is anterior and not low lying. Ehe. Could that be wrong? Okay, hingo ciothe mutumia oha nda rĩ, he discharge ĩyo yuma nona discharge, mutumia nĩ akoragwo na discharge naturally, no oha nda rĩ, tũmĩtaga leukorrhea, nĩ yongererekaga. Rĩu thĩna ũngĩkorwo kana nĩ ĩranunga, tugaga foul smelling, tondũ naturally discharge ĩyo ĩtinungaga, tiguo? No ĩngĩtuĩka nĩ yanunga, nĩ kuga hena infection. Koguo angĩkorwo ĩna foul smelling na nĩ gũkũringana nĩ kiwango kĩayo rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ nyingĩ mũno. Koguo nĩ ngũmũ advice atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndũĩ, ndingĩmenya ũrĩa ĩigana na kana nĩ ĩranunga, nĩ athiĩ thibitarĩ onekane, ndagĩtarĩ nĩ akũhota kũmũtarĩria. Okay, mm. Gakũria rĩrĩ, ai, nilipata mtoto akiwa na 34 weeks. What might be the problem? Rĩu ĩyo nĩ premature. Premature no yũke nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa No matangĩthira nginya thaa ĩmwe tũtingĩhota ikinye. Gũtarĩria rĩu ĩ, reke tũnũti ĩyo, Lydia atũnũtĩre nĩ tũrĩaria atĩrĩrĩ, causes of prematurity, yes. Okay. Hai Wambo, niko na mimba ya 7 months na niliambiwa kulala na mgongo ni vibaya. Ni ukweli ama? Okay, nĩ gũkũringana na rĩrĩ, position ya tũmĩtaga the ya ngoro na blood vessel, blood vessel ĩrĩa ĩbindaga the heart. Angĩkorwo akoma nĩ kũhi nĩ tugaga tu advisaga gũkoma left lateral, tũkome ũũ na mwena, tondũ angĩkora koma na mwena ũyũ rĩ, ma the vessel, the artery ĩrĩa ĩbindaga ngoro na the brain, the vital organs, angĩmĩkomera nona rĩu those other vital organs rĩ, nĩ ciatuĩka affected. Koguo nĩkĩo tu advisaga mũtumia akome na left lateral, yeah. But sometimes pregnancy nĩ dictataga ũrĩa mũndũ egũkoma, yeah. Okay, Wambo, niulizie daktari, I lost my baby during delivery. Umbilical cord ilikuwa imeoza na hiyo kitu hunisumbua sana. What could have caused that? Oh, Okay, definitely angĩkorwo agĩire kana na pole sana kwake. Ya, pole sana. Agĩire kana gakuĩte, that means rĩ, nĩ gegũikarĩte nda for some time. Angĩkorwo actually 12 hours Kana gakuĩrĩire nda nĩ enough, nĩ hatirĩ na supply ĩrĩa ya rĩrĩ ya thakame. Kĩrĩa gĩtũmaga cord ĩikare ĩrĩ alive nĩ tondũ hena thakame ĩra flow kuma kũrĩ mũtumia, placenta, kũrĩ kana. No rĩu rĩ, kana nĩ gakuire, koguo nĩ kuga gũtirĩ na flow ĩrauma kũrĩ mũtumia, placenta, ĩgoka kũrĩ kĩ? Kũrĩ kana. Koguo cord no ĩgwĩka atĩa? No nginya ĩambĩrĩrie kuoza. Kuora. Koguo ti ũndũ atĩ warĩ mũnene, it's just the fact that mwana nĩ mũkuo. Okay. Twina kiuria kĩngĩ kĩraihuani. Hi Wambui and Daktari. My name is Wambui. I gave birth to my firstborn through normal delivery. I got pregnant with my second born. I started bleeding before giving birth, which made me to undergo CS, but my baby died. After operation, the doctor said that womb yangu ndio ilikuwa imerupture, and even one of the doctors had recommended that my womb should be removed. Luckily, the womb was stitched and it healed. I'm now pregnant with my third born and giving birth on this month. Can I be okay? Can I birth normally? Ama lazima nifanyiwe CS? Please don't fail to answer me because I'm a worried mom right now. Na kega ini ateithia nĩ twathoma kĩũria gĩaku. Rĩu hau nĩ capital N O, no. Rĩu mũthenya ũcio wandĩkĩirwo wa gũthiĩ EDD ĩyo wandĩkĩirwo, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na ũheane story, uge atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wagĩte na rupture ya uterus. Ũrĩa rupture ya uterus ĩkaga rĩ, rupture nĩ gũtũrĩka, nĩ gũtembũka. In that word, nĩ gũtembũka. Na koguo rĩ, tũgĩtinia uterus tũtinagia karaini kega, no ĩno ya gũterũka rĩ, nĩ ta nguga nĩ ta ndũĩ rĩu nona baruni ũrĩa ĩbastaga. Yes, ĩtarĩ ĩtirĩ na na notice. Nĩ ragged noguo. Koguo ona mĩtumĩre-inĩ rĩ, atumirwo haya harĩa hegũterũkĩte hambatĩte ũguo noguo noguo, koguo kwĩna ndumo nyingĩ. Yes, kwĩna ndumo nyingĩ uterus-inĩ ĩyo yake, koguo kwĩna scars nyingĩ, koguo tũtingĩtĩkĩria agĩe kana. Na please, tondũ nĩ watũma kĩũria nĩ ũratuona, don't even try EDD ĩyo, thiĩ thibitarĩ. On in any case, ona ũngĩigua karuo thaa ici, thiĩ thibitarĩ na ũheane story, uge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wekirwo CS na nĩ kwarĩ secondary to ruptured uterus. Ndwagĩrĩirwo nginya nĩ gũthiĩ into labor. Icio nĩcio twĩtaga elective cesarean sections. Rĩu in short rĩ, ani rĩ, reke tend ku understand wamwĩra no. No, it's No. a capital no. Like- Ndangĩgĩa, ndagetĩkĩre, don't even try. Ndakagĩe na, ndangĩgĩa na normal delivery. Normal delivery, ndagetĩkĩre nginya mũndũ ũngĩ advice Atĩ agĩe normally. etĩkĩrio agĩe normal delivery, tondũ chances cia another rupture, they are very high, yes. Na that's another topic, nĩkĩ kĩngĩ cause a ruptured uterus. That's uterine rupture. Uterine rupture, yeah. Aha. So yo basi nĩ tũrĩgwĩta kana twĩte Dr. Ashira Murage, Tutaongea. kana Dr. Jane Wakahe, kana Dr. Jane Mashira, kana Dr. Lilian o gynecologist ũrĩa tũkona, nĩgetha onakorwo nĩ ũkahota kuma ebu twarĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ ũcio, because hey, that's he kĩũria kĩa Wambui mwenzetu nĩ namesake. Namesake. Koguo nĩ wakĩigua. Koguo Wambũ rĩ, kũngĩhotekana ka Wambũ gathiĩ thibitarĩ tene ona wiki ĩmwe mbere, the better. Aha, the better. Reke twambe twamũkĩre thimũ kũgerera 0706 525252. Hello, hello, hello. Aya, athiĩ kũ? Nĩ njũĩ nĩ egũcoka. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũtũhũrĩra thimũ, ndũkarege gũtũhũrĩra 0706 525252, ĩyo nĩyo namba itu. Haya Wambo, mimi niko na swali tena mbili. Akauga atĩrĩrĩ, nimeabort mara mbili last year, mimba za miezi 2, na kutumia emergency pills mara mingi. Naweza pata mtoto mwingine akiwa safe? Okay. I know. Rĩu hau reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ asubjectĩte cervix yake kũrutaga kũhingũkaga at 2 months. O akinya 2 months, akam mechanically kana artificially akamĩhingũra, ĩkaruta mwana. Koguo nda no ohe, no njuge atĩrĩrĩ, hena risk ya atĩ another pregnancy ĩgũka gũkinyĩra that second month rĩ, kana ĩgĩũka gũkinya second, third month rĩ, uterus nĩ yamenyerire gwĩka atĩa, cervix nĩ yamenyerire kũhingũka. Ndikiuga ndangĩoha nda, no ũrĩa ngũmũ advice nĩ atĩrĩrĩ, oha nda ambĩrĩrie clinic na heane story ĩyo, nĩgetha hangĩkinya hahane ta ĩkũgĩa na threatened, hena story ĩramenyeka thibitarĩ, no ĩkĩrwo ga stitch twĩkaga McDonald stitch, na tũmwĩre ndageke ũguo rĩngĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ mehia. He bata ona towe no andũ aingĩ nĩ njũĩ maratũthikĩrĩria. So tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, nĩ ndĩrona nginya angĩ maratũhe suggestions itiganĩte, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, koguo ndũgathiĩ haraya na nĩ tũracokereria oro rĩu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis. Mathibitarĩ ma ndini kũruta mũkana wa kũrũgamia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thirikari yaga kũrĩha thirĩ wao. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga kuga angĩheo mweke wa gũtongoria bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngiuna watho. Na mũndũrũme ũmwe gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 40 Ngobu Nyandarũa thutha wa ihĩtia rĩa kũnyitana kĩa hinya. Wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ mathaa marathi gũthiani na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku na ũmũthĩ tũkũrorete topic tũkauga atĩrĩ nĩ tũkwenda rĩmwe nĩgetha tũhote gũkanania maũndũ maya makoragwo marĩ ma ũndũire oro ũndũ ũmwe na nginya maũndũ ma ũtene na maũndũ rĩmwe ma you know ma kĩroho na ma ũkanitha matagĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wohi wa nda na twahota kwarĩrĩria macio na rĩu tuga atĩ nĩ tũgũka harĩ kĩũria gĩaku kĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcokia thĩinĩ wa SMS ya 224880706525252 nĩ namba itũ ya thimũ. Ngũririkania nĩ tũra stream live thĩinĩ wa YouTube, koguo ũngĩhota gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Inoro TV, Facebook, X, and also Instagram. Oro rĩmwe na ũria ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũkora twĩ live wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ na toro ũguo tũkwĩre atĩ thĩ ici ũguo tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ no ũmĩkinyĩre thĩinĩ wa YouTube, wathiĩ YouTube ya Inoro TV. So ani twina kĩũria kĩngĩ. Hi Wambo, uliza daktari, nikiwa na mimba nilikuwa nakojoa sana and sometimes ningekojoa after every 5 minutes na nilipata mtoto na CS wiki ya 41, ilikuwa induced labor. Hapo inaweza kuwa na shida? Okay, mũndũ no athugume mũno nĩ tondũ wa okay maũndũ merĩa. Number one, da below 3 months rĩ tugaga it's in the pelvic organ. It's a pelvic organ. Yes. Na ĩkoragwo ĩikarĩire uterus. After 3 months rĩ nĩ kwambĩrĩria kwambata tukauga nĩ yoka like abdomen nĩ yambata gũkũ igũrũ yauma kũrĩa. Koguo the first 3 months rĩ mũtumia nĩ ũkũigua agĩ complain the first 3-4 months atĩ nĩ arathuguma mũno, no nĩ ũritũ wa mwana ũikarĩire kĩ ũikarĩire tũciĩtaga anatomical location. Kũu uterus ĩkoragwo rĩ no kuo bladder ĩkoragwo. Koguo he handũ ĩgũcoka o ũrĩa mwana aneneha ĩ ndekambata ĩgatuĩka rĩu nĩ abdominal ĩyoka gũkũ kwa nda ĩno ĩngĩ kĩthũngũ gũ translate somehow. Okay, ũkona rĩu relief bladder nĩ yatuĩka relieved. No twakinya haha ningĩ kuma 36 37 tũgĩũka kũu rĩu arauga 40 rĩ mwana akambĩrĩria gũikũrũka agacoka kũrĩa twambĩrĩirie. Koguo bladder ĩrĩ no menye rĩu uterus nĩ nditũ, koguo ĩikarĩire bladder na ũritũ mũnene. Koguo tũmathugumo tũnini twaingĩra ageka atĩa akaigua gũthuguma. Number 2, kũngĩkorwo kũrĩ na infection nĩ agũikara agĩthugumaga mũno. Koguo there is no big deal. Okay. Yeah. Na ndĩramenyithio twĩna thimũ. Hello. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro, twĩna thimũ thĩinĩ wa 070. Hello. Ũhoro waku? Hello, ndĩrakũigua. Aya, wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na ũtũrie kĩũria gĩaku? Aya, ndiramenya no twina kĩrĩra-inĩ kana raini-inĩ, no ĩtĩkĩra tu kũnyihia volume ya TV yaku nĩgetha ũtũhe favor ya gũkũigua. Hello. Ona anga nĩ athire. Haya, nĩ gũcoka we ũgwĩtĩkĩra gũcoka na njĩra ya thimũ. Nyihanyihie ka volume ga thimũ nĩguo aka na ka TV yaku nĩgetha tũiguithanie. Akorwo nĩ ũrenda tũkũigue, ndũkende kũigua TV-inĩ, nĩ ũkũigua hĩndĩ ĩngĩ kana mũndũ ũngĩ akĩrekondere. Nĩ njũĩ excitement ya kwenda kũigua TV-inĩ, but also weigua ithuĩ na ithuĩ nĩ ũgũtũthũkĩria tũtigũkũigua mwena ũyũ. No ũrĩa ũngĩ gũtũhũrĩra thimũ, nyihia volume ya TV yaku nĩgetha ũtũhũthĩrie wĩra. So ani tũcokererie haha twĩna kĩũria kĩa rĩrĩ kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, hi Wambo, niko na mtoi wa 3 months but guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ rĩ ngakorwo ndĩ very dry, kĩngĩkorwo nĩ kĩ gĩtũmi? Okay. Reke tuge ũhoro nginya wa hydration. Arafu Mental preparedness. Yes. Okay. Yes. Tondũ rĩu tauga nĩ kana 3 months. 3 months rĩ nĩ mĩeri mĩnini mũno tũkĩroraga harĩa tumĩte. Kĩga kĩu nokĩo kĩrahingũkĩte gĩkaruta kĩongo kĩa mwana. Koguo nginya kwĩna some mental trauma. Koguo rĩ nĩ ahirĩte psychologically. Ningĩ kĩga kĩu rĩ nĩ kĩhonu. Tondũ no ũkorwo kĩga kĩu gĩtirĩ kĩrahona biũ, rĩngĩ nĩ hararĩ na kĩronda episiotomy, ndarĩ arahona biũ. Koguo nginya tũgĩkinya hau rĩ akagĩa na ruo. The next time mwĩrĩ ũtituĩka prepared ona angĩenda. Na kĩu kĩatũma nyende gũkũria kĩũria kĩa atumia twarĩkia kũheo ciana twagĩrĩirwo nĩ gũcokereria kuonana kĩmwĩrĩ after kahinda kaigana atĩa? Okay, reke twambe tuge atĩrĩrĩ, the first 4 to 6 weeks mũtumia nĩ akoragwo tũtikuga nĩ bleeding per se. He gĩko gĩkoragwo gĩkiuma na gĩko kĩu rĩ gĩthiaga tũgĩtaga lokia, gĩthiaga gĩgĩcenjagia rangi red, gĩgathiĩ gĩcenjetie pinkish, gĩgacoka gĩclearĩte. Koguo within 6 weeks nĩ gĩkoragwo gĩclearĩte. No rĩu rĩ he mũndũ gĩko kĩu nĩ gĩa clear no nĩ atemetwo, nĩ ahetwo episiotomy, koguo hena kĩronda. Nĩ aciarĩte na njĩra ya CS, koguo hena kĩronda. Koguo no akorwo gĩko kĩu nĩ gĩclearĩte no hena ruo rwa CS na hena ruo rwa kĩ rwa episiotomy, ĩtiguo, na maybe other factors. Koguo rĩ reke tuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ individual, nĩ an individual, na nĩkuo tugire harĩa rĩ reke mũtumia na mũthuri metĩkanĩrie. Tũtikauga nĩ mĩeri ĩna na mũtumia ũyũ ti mũhonu, mũthuri auge atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ araugire mĩeri ĩyo ĩna, no mũtumia ũyũ rĩ CS scar ĩrĩ o harĩa. Koguo tuge tutingiuga deadline, reke tuge atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ ahone. Haya, hai Wambo, niko na shindano ya 3 years na nina receive periods kama kawaida. Is it kawaida? Ena haya, mbere ya tucokie kuria kwina waidwe kuma mwena wa Murang'a. Hello. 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 Hello Inoro. Aha, ona cokereria rĩera-inĩ nĩ tũgũthiĩ. Koguo reke twambe tũthiĩ na hai Wambo, niko na shindano ya 3 years na nina receive periods. Hiyo ni kawaida? Ni kawaida. Ni sawa. Ena shindano. Ehe. Ĩyo arauga ya 3 years rĩ. Years. Ti cindano ĩrĩa tũthecaga gũtheca, ĩyo nĩ ĩrĩa twĩkĩraga tũ tubes. Okay. Tũtaga implant. Haya, ũyũ nake akauga atĩrĩrĩ, hi Wambo, I daktari, I'm Lucy, 21 years. I happen to be pregnant 3 times, but all I have been miscarriaging. I've been told it is endometriosis and I've been having very painful periods. Please help. Rĩu help ĩrĩa tũngĩmũhe rĩ no kũmwĩra identify a gynecologist angĩwalk nake ajane, tondũ auga nĩ endometriosis nĩ gũkinya handũ ĩkinya rĩrĩ nĩ gũgũkinya rĩngĩ nĩ gũkwendeka surgery. Koguo ũrĩa ũcio ndĩngĩmũ encourage nĩ atĩrĩrĩ ndakarũgarũge kuma one hospital to another, nĩethe handũ angĩrũmĩrĩrio, handũ hekũmenyeka arũmĩrĩrio wega, akorwo nĩ surgery ithiĩ irũmĩrĩirio nginya ateithĩke. Haya, na heo ngina kĩũra kũria atĩrĩrĩ, hi Wambo, I'm Julia from Kinangope, niko na swali, is it good for a positive mom, that is HIV positive, kuzaa mtoto wa pili before wa kwanza afikishe 5 years? Please help. Ũhoro wa family planning rĩ, tugaga family planning nĩ kũbanga ciana kũringana na ũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa kũrera, nĩ gũkũringana na rĩrĩ nginya immunity yake. Rĩu ũyũ nĩ kĩndũ nĩ case very specific, immunity yake rĩ ĩhana atĩa, viral load yake rĩ no akorwo nginya nĩ after 2 years na viral load yake rĩ nĩ ĩramwĩtĩkĩria kuoha nda ĩngĩ, no akorwo nĩ 5 years na viral load yake rĩ ĩtiramwĩtĩkĩria. Koguo nĩ athimwo viral load, na viral load nĩ gũtwĩra nginya immunity status ciake. Koguo ũcio nĩ athiĩ thibitarĩ, viral load and all other factors. Koguo tũtingiuga yes or no, tũkũrora viral load yake. Wambo, sasa na daktari, when I was pregnant I always had a force and smelly discharge. Nikaenda hosi nikaambiwa ni yeast infection and I gave birth through CS. Now it is 1 year after, but now I am having the same kind of infection. What could be the reason? Athiĩ thibitarĩ, the same discharge ĩrauma, yeast nĩ discharge ĩrauma, ĩkwo kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity, nĩ gũteithĩrĩria ndagĩtarĩ kuona the best drug ĩrĩa angĩmũhe. Nĩ yeast nĩ clear. Okay, twina William Salama thimũ-inĩ. Hello William. Hello William. William. Hello. Hello. Ũhoro waku? Hello, tunakusikia vizuri. Ũhoro waku? Ndio na karu wako. Ehe. Ukare na wako na Kirinyaga. Aha. Mari wa itumia ngoragwo na thĩna o na mũgongo. Aha. Handũ-inĩ ha mĩeri 3 kũhanyũka kũhanyũka nĩ ũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ. Na no nyende kũmenya thĩna ũkoragwo arĩ kĩ. Okay, ani wĩna kĩũria ũngĩenda kũmũrũmĩrĩria Ndirango wa Farm kwa Tanathi? Arauga atiriri mutumia wake ri handu-inĩ ha mĩeri 3 njĩre kana nĩ ndanyita wega Ndirango itũ, mutumia ake nĩ akoragwo na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo oro mĩeri 3. So rĩu nĩ ohete nda kana nĩ thutha wa kũgĩa mwana? Aya, Ndirango itũ angĩkorwo ndũthiĩte. Ndirango, hello. Ndirango itũ, ehe, Ndirango itũ, tarĩrie ndagĩtarĩ wegega. Aha, nĩ ndakũnyita Ndirango. Mũtumia wake akoragwo, nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Nda yake tanakinya mweri wa 5 nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo agĩturwo nĩ kĩ nĩ nda. Na thengio Ndirango nĩ tondũ wa gũcooperate ũguo nĩguo tũngĩenda eroreri aitũ macooperate, nĩ tondũ no igua thimũ yake ndĩrĩ na volume na TV yake, so nĩ eka wega nĩgetha tũhote kũiguithania. So ani mũtumia wa Ndirango, atumia aingĩ mohete nda rĩ nĩ macomplainaga ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo. Number 1 nĩ tugire twanarie tukauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa hormones itũmaga muscles ituĩke relaxed, na muscles icio nĩ itũmaga nginya shape nona the backbone ũrĩa ĩshapĩte ĩgacenjia, so nĩ kũ affect nginya kĩ nginya mũgongo, muscles cia mũgongo, nĩ tondũ nĩ ruci ũkaigua mũtumia nĩ ara complain ũhoro wa mũgongo. Arabu rĩ nĩ gũkũ matana rĩrĩ arutaga wĩra ũrĩkũ, tondũ mũtumia ũyũ nĩ ohete nda na nĩ araruta mawĩra maritũ, maybe nĩ wĩra wa kũinama, nĩ wĩra wa kũrũngama, koguo nĩ gũkũ depend. Koguo ũrĩa ingĩmũ advice nĩ atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ thibitarĩ. He kĩũria kĩa mũico itekwenda, tondũ nĩ njũĩ ĩno nĩ area yaku, itekwenda tũinũke tũtacokerie Esther wa Murang'a. Ndĩrauga ciũria icio ingĩ twatiga atĩ ti cia bata, ciothe nĩ cia bata, na ngwĩraga gũtirĩ kĩũria gĩkĩgu. So Esther wa Murang'a akoria atĩrĩrĩ, hi Wambo, I am Esther from Murang'a. I'm 7 months pregnant. Nimeenda scan twice na nimeambiwa kwamba mtoto amekaa chini. Can it be dangerous? Please help. Ani, ũraririkana transverse KK ona? Okay, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndikuga nĩ dangerous, no rĩu nĩ ka determined, nĩ ka determine mode of delivery. Tukiuga haha rĩu twĩ 7 months, tũtigĩtie mĩeri 2, mwana ũcio no age kũgarũrũka. Koguo ũrĩa ngũmũ advice nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũ encourage aka make sure athiĩ kũgĩra mwana thibitarĩ, tondũ nĩ ka determine kana akagĩa mwana no marĩ kana nĩ gũthĩnjwo agathĩnjwo. Nĩguo ani thengio mũno, na nĩ twakena ona tiga Nelly aratũhĩka tũngĩathiĩ na mbere biũ. No rĩu ciũria iria ndĩrona haha ũguo ciakinya 953 questions, that is what we have as per. Actually reke refresh nyone tũkinyĩtie ciũria cigana nginya thaa icio ũguo tũgĩũka kũhinga. Twĩna ciũria 1003, koguo ani icio no tũcokirie na wiki ng'ima. Nĩrĩ no nĩ tũgaciũrora atĩrĩrĩ, ta rĩu akorwo nĩ ta kĩu wacokia gĩa cindano, akorwo nĩ tũguo tũgaci classify, at least mũndũ othe akaigua nĩ anyita kahint oro mũndũ ndakanatigwo na nja. Tũrore iria ciũrĩtio mũno, we classify them, tumenye iria tũngĩoya as a especially ũhoro wa topic. family planning ĩno ya cindano rĩ, na periods rĩ, na ũhoro wĩgiĩ bleeding, icio nĩ ciũria nyingĩ mũno makĩria twĩ nacio thĩinĩ wa iria ndĩrona rĩu. Koguo ani ũgũka rĩ, nĩ ũkuoneka ũkũheo offrey. I'm a call away. Good, asante. So ũgeithanie kũrĩa Embu level 5. Yes. Wathiĩ ũthiĩ wega, na ũgĩthiĩ barabara-inĩ Ngai agũtongoria ũkinyĩre bara gatagatĩ, tiguo? Yes. Na ithuĩ tũgũtigĩra hau. Nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya thĩinĩ wa Inooro FM thaa 1:30, na harĩa ũguo nginya thaa 11:30, thaa 1 rũcinĩ na thaa 11:30 hwaĩ-inĩ, na nginyagia thaa ici. Na koguo no tũgacokia ciũria icio hĩndĩ ĩngĩ tũkuonana. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene na ũtonga ũtangĩgũrĩka. Wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Blessings. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis. Mathibitarĩ ma ndini kũruta mũkana wa kũrũgamia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thirikari yaga kũrĩha thirĩ wao. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga kuga angĩheo mweke wa gũtongoria bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngiuna watho. Na mũndũrũme ũmwe gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 49 Ngobu Nyandarũa thutha wa ihĩtia rĩa kũnyitana kĩa hinya. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma ithaa rĩa rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkanjĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa ndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheanĩte mũkana wa thikũ 14 gũkorwo magĩtiga kũheana motungata mao ma ũrigitani angĩkorwo thirikari ndĩkũrĩha thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo mathibitarĩ ma ndini ma NHIF na nginya rungu rwa SHA. Makĩria ũguo mathibitarĩ macio maugĩte arĩa othe mekwenda gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciao no mokire na mbeca baribari. Mũkana wao ũkĩte rĩrĩ thibitarĩ iria irĩ rungu rwa Rufa, rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire thibitarĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ na mataũni-inĩ, rũrũgamĩtie mũgomo wao wa kũgiria arwaru makorwo makĩamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ ciao. Wambui wa Macharia no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ndini ikoretwo igĩteta kumana na kwaga kũrekererio kwa mbeca ciao iria marigitĩte arwaru rungu rwa mũtaratara wa NHIF ona gũcerithĩrio kwa mbeca cia SHA iria matarĩhĩtwo kuma mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ. Tunataka hospitali zetu zilipwe. Ukiangalia mambo ya NHIF, haya ni madeni ambayo yamekuweko kwa muda zaidi, na kwa hivyo wakati ambapo rais anasema hospitali ambazo zinatakana zishughulikiwe kwa haraka ni zile ambazo ziko na 10 million and below, tunaona ya kwamba itakuwa vigumu. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa ndini kuga wona thikũ 14 ciathira matarĩhĩtwo matigũkorwo makĩrigita arwaru rungu rwa SHA. Na tunaomba ya kwamba matakwa yetu yashughulikiwe kwa muda mfupi jinsi ambavyo tumesema, na hivyo tutaendelea na matibabu. La sivyo, kama dini tunaenda kukaza kamba ili wale ambao wanakuja katika hospitali zetu waingize mikono yao katika mifuko. Marauga itua rĩa president rĩa kuga mathibitarĩ marĩa SHA ĩna thirĩ wamo wa thĩ wa mirioni 10 marĩhwo nĩ rĩa gũthutũkania mathibitarĩ marĩa maheanaga motungata ma igũrũ. If the government has no money, let them tell us we have no money, and tell the Kenyans we have no money, and call a spade a spade. We don't have money. Dear Kenyans, pay out of your pocket and save us the agony. Ona kũrĩ ũguo kĩũngano gĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ Rufa nĩ gĩcokereirie kũheana motungata kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA kũrũmĩrĩra watho ũyũ wa president. The directive by His Excellency the President to pay claims below Kenya shillings 10 million in full provides immediate relief to 88% of our providers. By our estimate, that is roughly 2,986 healthcare facilities. Honge ici cierĩ irĩ na mwĩhoko thirikari nĩ ĩkũrĩha mathirĩ maya nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũkinyĩrio motungata makinyanĩru ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũrĩ hau harĩ ũgima wa mwĩrĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrenda ĩthukĩrwo ciringi mirioni 350 bajeti-inĩ ya njoherera nĩguo kũmĩhotithia kuohaga thabarĩ cia mambura matiganĩte nja ya bũrũri, makĩria mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Igũrũ rĩa ũguo, ministry ĩno ĩrenda mirioni 142 iria cia kũrĩha mawakiri arĩa mamĩrũgamĩrĩire cira-inĩ ũrĩa waharĩtwo mwaka wa 2023 wa gũtetia mũbango wa SHA. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Thutha wa President William Ruto kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mũrũgamĩrĩri wa thingira wa Iregi Katoo Ole Metito andĩkĩire irũa mamĩnĩsta na andĩki akaru ministry-inĩ ciothe mekinyagie mambura-inĩ mothe ma ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ na nja, na gũkinyanĩria watho ũyũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ wika ĩrenda ciringi mirioni 350. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa motungata ma ũrigitani ndagĩtarĩ Harry Kimutai augĩte atĩ ministry yake no ĩrabatara ciringi mirioni 142 kũrĩha wakiri arĩa mamĩrũgamĩrĩire cira-inĩ ũrĩa yathitangĩtwo nĩ Aura Joseph Enoch agĩtetia mũbango mũgima wa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA mwaka-inĩ wa 2023. Ministry ĩno no ĩrenda bũrũri ũrikarikie guoko mondo-inĩ nĩguo yetherwo ciringi birioni 6 bajeti-inĩ ĩno ya njoherera kũimbaimbia kĩgĩna kĩa ũrigitani wa mũthingi wa hinahina wa ndwari cia ihinda iraya, makĩria thutha wa marĩhi ma SHA kwambambatĩrio. Kwa mũhiano, Kimutai augĩte atĩ marĩhi ma ũrigitani wa kansa rungu rwa SHA mambatĩrĩtio kuma ciringi 400,000 nginya ciringi 550,000. We need more primary healthcare funds to cater for level 2 and level 3. And that's why we are asking for additional 3 billion. If it is cancer case, wherever you will be treated from level 4, 5 and 6, as long as you are accessing cancer treatment, the benefit package that you are entitled is now going to be 550 and not 400 as per the previous benefit or tariffs that we had published. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima ithabu rĩrĩa ĩtemanĩirwo nĩ ministry ĩno mbere ya ĩneanĩte woni wayo kũrĩ kamĩtĩ ya bajeti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thutha wa atungati a arwaru mũbango-inĩ wa UHC kũrũrũngana kũrũmĩrĩra mateta mao kwa kũiguo nĩ thirikari makĩenda mandĩkwo wĩra wa mũcara, rĩu ambunge amwe nĩmokĩrĩire ikinya rĩrĩ makiuga thirikari nĩ yagĩte kũrũmbũiya atungati aya a arwaru na kũmatiganĩria. Maugĩte igeria rĩao rĩa gũtamania rĩendekithia rĩa gũthikĩrĩrio kwa mateta ma atungati aya kũrĩa mbunge-inĩ nĩ rĩringĩte ihiga, gũkũ makĩorota spika wa bunge Moses Wetangula nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ndamahete mathaa marĩa magĩrĩire ma kwarĩrĩria ndereti ĩno. Wa kĩeha mũno speaker na house leadership yothe magĩkorwo mekuoya mwerekera wa gĩsiasa atĩ tondũ motion ũcio warehwo nĩ mũndũ hihi ũronekana nĩ erekeire mwena wa Wamunyoro. Niĩ ndũgamĩrĩire mũkenya wothe ndĩ mbunge ĩno tondũ health workers aya kwĩna kĩbĩbĩri a Homa Bay na kũrĩa kũngĩ. Koguo no njũrie speaker na leadership ya nyũmba tũtige kuoya ũhoro wa afya kana ũhoro wa health care na kuonia mwerekera wa gĩsiasa. There are very many patients who are not being attended to, but we saw the sheer arrogance of the leadership of the house trying to pervert the rule of law and trying to rubbish that motion, not giving it priority because of political interest. We are saying that's a shame and that should not be allowed to happen again. Let this house serve the interests of mwananchi. They should consider that these are our brothers, these are our sisters. The people they give services are our Kenyans, they are our parents. So it's a very sad state of affairs. Kanitha wa Jesus Winner Ministry ugite nduri uramukira ciringi mirioni 20 iria merega kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ ũĩkaine ta Raphael Mwiti maugĩte o Matigũkorwo makĩrega mbeca icio amu President Ruto nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio o ta etĩkia arĩa angĩ na aingĩrire kanitha-inĩ ũcio mwaka wa 2009. Nĩ morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu wa atĩ maraka kanitha mũgũnda-inĩ wa jeshi, makiuga mena maratathi mothe marĩa magĩrĩire. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Ona kiumia kimwe gĩtathirĩte kuma rĩrĩa President William Ruto eriga gũcera kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu na akĩmerĩra ciringi milioni 20. Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte ũrugarĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũtherie ndeto ciĩgiĩ kĩĩranĩro kĩa president, makiuga areranĩire milioni 20 o ta mũcirika o wothe amwe akoretwo e wa kanitha ũcio kuma mwaka wa 2009. Na kwa sababu watu wameplenji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua, rais aliplenji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Oho ciĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 3 ũrĩa tũkorete waki wa kanitha ũgĩthiĩ na mbere, maugĩte kwĩna marahunjia mũhuhu atĩ maraka mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa mbirarũ, makiuga icio nĩ ndeto cia mũhuhu gũkũ magĩtarĩria ũrĩa maũiyũkirie. Ilikuwa imeuzwa na kanisa kwa uchumi kulingana na historia yao, hiyo eka 3 na uchumi wakatuuzia. Kitu ingine process zote huwa zinatakikana tulifuata, hata ndio tujue tulipata, ilikuwa imewekwa kwa gazeti, tulifuata kila kitu. Morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu wa arĩa makoretwo makĩhunjia ciĩgiĩ mũgũnda ũcio amu maraka harĩa he hao. Nimeona mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Kulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Juu hakukuwa kumetolewa beacon ama beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Na hapo ndio bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa, PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. O mũhunjia wa kanitha ũyũ Edward Mwai nĩacemanĩtie na President William Ruto wa kana mĩaraho, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ President Ruto, mamwe ma marĩa marĩrĩirie nĩ harĩa waki wa kanitha ũcio ũkinyĩte. Kanitha ũyũ ũrĩtie mũingĩ ũteanĩrie mũhuhu ũrĩa wothe ũratambio nenda-inĩ, makiuga me haha kũringana na watho na mena maratathi marĩa mothe mabatiĩ, na hoka nĩ kĩĩranĩro gĩa President kĩa milioni 20 onao no metereire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Jesus Winners Roysambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Ũngĩ nakuo bamĩrĩ ya Dennis Mũthũi ĩrĩ na ruo na gĩtangĩko gĩtangĩtarĩrĩka, na rĩu nĩ ĩkaĩte ĩkorwo ĩkĩheo kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarathirwo mwena wa Majengo hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ. Mũthũi ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Ndeno, marata ake maugĩte ona ndararĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio, kuona kũrerĩkana ararutirwo nyũmba-inĩ nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũracokire kũmũhũra rithathi. Gĩtonga Wambui ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Sijui nitaanza wapi bila Ndeno. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩkuo bamĩrĩ ya Dennis Mũthũi ĩgomanĩte aramithi gwĩkĩra ũira atĩ mwĩrĩ wa mwana wao ũigĩtwo gũkũ. Gĩkuũ kĩa Dennis Mũthũi gĩtigĩte bamĩrĩ yake ĩkĩhenjeka ngoro mwĩrĩ na meciria, gũkũ makĩũrania ciũria itarĩ na anja, maithori mao makĩonania ũritũ makĩria wa gĩtugĩ gĩa bata kĩrĩa kĩeherete bamĩrĩ-inĩ yao. Nikauliza aje Ndeno wangu aniache aje? Ui, nikaambiwa wewe kuja Nairobi, Ndeno hayuko. Nitaanza wapi? Mnaona wazazi wetu ni hawa, ni mimi tu niko afadhali, nitaanzia wapi kwa hata hiyo mazishi mimi mwenyewe nitaanza wapi? Mũthũi ararathirwo mũthenya wa Jumatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Majengo nĩ andũ arĩa kũrerĩkana nĩ maabithaa a borithi. Kumshikilia kuinua jacket inapata ma intestines ziko nje. Sasa anashindwa yenye ya kufanya, hata zaidi nile anafluta ile ya ndani huku. Sorry bro. Aciari ake mena ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, maugĩte marerete Ndeno na ũitĩki, mena mwĩhoko wa atĩ nĩakaingata ũkĩa mũciĩ-inĩ wao. Gĩkuũ gĩake rĩu gĩgĩcarĩkia mwĩhoko ũyũ. Nimemsomesha, nimesacrifice everything mpaka mtoto asimame, nikamwekea biashara. Mimi mwenyewe hata yenyewe sina hiyo kubwa biashara. Nilikuwa namtarajia kwa mambo mengi, hata wadogo wake wanamuhitaji, awasomeshe, awalinde. Mimi nianze wapi? Arata a Ndeno maugite matirarĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ kuona maretereire rĩera rĩa thayũ rĩcokererie nĩguo mambĩrĩrie wĩra wao o ta mũtugo, kuona mũthenya mũgima matirathũkũmĩte ona kĩ kumana na mĩrũrũngano ĩno. Riũa rĩa mũthia rĩkĩarĩra Ndeno wa gatatũ mweri wa gatatũ, bamĩrĩ yake rĩu ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao. Alifanya makosa gani ndio wawe? Alifanya nini? Hata nimeshikia walikuwa wamejificha, akatafutwa huku akashikwa, ndio akashutiwa akishikwa. Kwa nini mtoto wangu? Sisi ni wanyama ama sisi ni nini? Tunauliwa kama mbuzi. Si kuna mpingu, kuna jela, kuna kodi, si tungepelekwa kwa kodi at least kama ni kesi kama hiyo iendelee mbele. Mũrũrũngano ũrarĩ wa gũtetia gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe mwena ũcio moko-inĩ ma borithi rĩu ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũngĩ gũkũ angĩ magĩtigwo mena nguraro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njetagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũrĩ na ma atĩ kĩhoto kĩa Ndeno nĩ gĩkuoneka. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkoretwo agũmĩirwo nĩ thitango ya kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na gũcoka kũguraria kamwana ka mĩaka 3 itũũra-inĩ rĩa Matũra mwena wa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica harĩ thitango ya mbere na kĩoho kĩngĩ kĩa mĩaka 40 harĩ thitango ya kerĩ. David Kimani Njuguna akundĩkirwo kĩoho kĩu nĩ mũcirithania wa igoti rĩa engineer ũrĩ cira ũngĩ ũmũgũmĩire wa kũũraga mũrũ wa nyina na twana twangĩ twĩrĩ, na itua rĩu rĩgakorwo rĩkĩrekererio nĩ igoti mweri wa kana mwena wa Karau. Wakiri Muthoni wa Muia ũrĩa ũkoretwo agĩcirĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra ya kwĩrutĩra nĩatongoretie itua rĩa igoti akiuga thutha mũtheri kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka na marĩ na mwĩhoko atĩ cira wĩgiĩ njũragano ici nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia na kĩhoto kĩoneke. Nĩ arĩkia kuohwo na njĩre andũ othe aikaria gũkũ Kenyatta Road na mwenda andũ na magumu guothe ndĩmere rĩu ngoro ciao ihorere tondũ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agacoka kwĩ raia. Na no njuge rĩu ningĩ kũrĩ andũ arĩa mena tabia ta icio cia kũnyita ciana kĩa hinya ciana nini, no njuge atĩ mũndũ ũcio ũguo ohwo maica nĩ buco wa miaka chini ya miaka 5 kitendo kama hicho. Nĩ tũracirire cira ũcio mĩeri 8 na cira ũcio ũratwarwo wega igoti-inĩ rĩrĩ rĩa engineer no mũthĩ kĩhoto kĩu nĩ kĩhotire kuonekana. Kĩmaramari kĩu David Kimani Njuguna nĩ ahotire kuohwo na mehia 3. Kũrĩ andũ arĩa mekaga ciĩko ta icio matũũra-inĩ mamenye matukũ mao nĩ matare, na ithuĩ ta community nĩ tũtige kũhithĩrĩra andũ ta acio atĩ tondũ mũndũ nĩ aretigĩrwo. Ona ũyũ tũkĩmũnyita no etigagĩrwo na nĩ ahotete gũteithĩrĩrio no ndagĩtarĩ fulani akĩgeria kũmũhithĩrĩra. Mũtigakorwo na guoya. Kũngĩ nakuo ekwĩrwo ana njũragano ya Richard Otieno ũrĩa woragirwo mwena wa Elbagon kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango kũrĩa ya ũragani. Gũkũ nao ekwĩrwo angĩ ana arĩa onao makoretwo magĩikara rũmande onao megũthiĩ na mbere na gũikara rũmande rĩrĩ cira ũcio ũrathiĩ na mbere. Peter Okech, Joseph Kihara, Evans Aseka, Geoffrey Ndung'u na Stephen Machete nĩo megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhorio ũcũrũ nginya tarĩki 13 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ na mbere na magũmĩirwo nĩ thitango cia kũũraga na mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Patricia Gĩcohi. Mũcirithania Kikurui Kibelion no heanĩte itua rĩrĩ na kũrĩa atano megũkorwo makĩamba gũthũrimwo wagĩrĩru wao wa kĩmeciria mbere ya mahũndũrĩtwo igoti-inĩ inene rĩa Naikuru kũrĩa magathomerwo thitango icio. The miscellaneous file herein is therefore marked as closed, and the case against the fourth and sixth respondents being Geoffrey Ndung'u, Willie alias Movado, and the sixth respondent Stephen Machete Musodo, alias Machete, shall proceed as scheduled in Nakuru High Court Criminal Case number E011 of 2025. Ndagĩka 15 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 1 gũkinya. Twamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria twĩna riboti ingĩ makĩria. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Arutani 10 kuma Gatũndũ ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte marũa ma kwandĩkwo nĩ rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC. Amwe marauga makoretwo matarĩ wĩra kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 10, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte makorwo magĩte mwĩhoko na gũtuĩka rĩu nĩ ũcokete rĩngĩ ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thĩna wa mawĩra nĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona namba nene ya arutani arĩa mararĩkia gĩthomo mathukuru-inĩ gwĩkora matarĩ na mawĩra kwa ihinda. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie thutha wa arutani 10 Gatũndũ ya rũgongo kwamũkĩra marũa ma kwandĩkwo nĩ thirikari mawĩra ma gũtũũra. Na morutani nĩ maritũ mũno kuoneka, ta niĩ mwenyewe personally ngoretwo ngĩthomithia na bodi kahinda-inĩ o karorete mĩaka 10, koguo nĩ ikinya nene mũno ndakinyũkio. Ndathomithagia ndĩ under internship kũrĩa Bushana Junior Secondary, no rĩu kuma May ngũkorwo ndĩ under PNP na ngacokia ngatho mũno. Na ndingiuga nĩ tamakĩte mũno, of course gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtamaka agĩetha wĩra, but I'm very happy tondũ nĩ twaheo marũa ma PNP courtesy of Mheshimiwa Kururia. Maugĩte to arutani makoretwo magĩte mawĩra, ĩndĩ nĩ nginyagia mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa mathomeire kothi citiganĩte, na ũguo kuga harĩ bata mũnene thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki ũkũria wa iganda na mawĩra mangĩ nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra. Na nĩ andũ aingĩ mũno to profession ya warimu, ona andũ a finance, BCom, arĩa mekaga ma BCom, environmental studies icio, nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na mawĩra. In fact no njuge percentage ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩtarĩ mawĩra. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongerera kĩo gũ provide opportunities, tondũ in as much as tũrauga atĩ gwĩ courses marketable kana gwĩ course andũ matabatiĩ gwĩka, ithuothe tũtingĩtuĩka arimũ na ithuothe tũtingĩtuĩka ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ya kũnengera arutani aya marũa mao, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia augĩte harĩ na ũbatari mũnene mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko iria cingĩhotithia mũndũ kwĩyandĩka. Kuga atĩ nĩ twakena mũno na tũrenda, nĩ interest yakwa nene nĩ arimũ acio othe mapostwo gũkũ, tondũ twĩna shortage ya arimũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ, na nĩ ũndũ wa JSS na secondary, ũguo twĩ sawa, nĩ marũa mekũheagwo nĩ thirikari nene ya national government. Kururia augĩte harĩ na bata ona ciana kũheo mwerekera mwega cigĩthiĩ gũthura kothi, amu kũrĩ na kothi ingĩ ciana cireka na gũcoka gũthĩnĩka mũno cingĩkona wĩra, akiuga atĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma Gatũndũ ya rũgongo gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩ ngwenda kũũria arimũ aitũ a secondary makorwo manyitanĩre na aciari kwĩra ciana kothi iria megũthoma marĩkia form 4, tondũ ndigiri iria cihũrĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na nĩ nyingĩ mũno makĩria, tondũ mwana ndaheirwo ũtarani wa kothi ĩrĩa ekuoya, na nĩkĩo ũrakora mũndũ wĩna ndigiri nĩ aracindwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte kothi cia moko. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ũngĩ nakuo, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga ndemu ya Titanic ĩrĩa mwena wa Murera Juja, na gwĩkĩrĩra mũkana kũrĩ andũ arĩa mekũnyitĩkana magĩthambĩra thĩinĩ wa ndemu ĩno. Thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thikũ 4 tu thutha wa arutwo 2 a thukuru wa University wa JKUAT gũkuĩra ndemu-inĩ ĩyo. Moses Ngige nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa maabitha a ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Juja gĩtongoretio nĩ mũnyinyi wa komishona Mwangi wa Mwangi nĩ macerete gũthũrima ndemu ici ũgwati cia Juja, na haha magetĩkĩrania kũrũgamia mĩhang'o yothe ndemu-inĩ ici. Akenya magĩkĩrĩrwo mũkana wa kũingĩra kana gũkuhĩrĩria ndemu-inĩ ici. Hao wengine wote ambao wanakuja, wananchi, wanafunzi, watu wako kwa starehe, tumepiga marufuku na tumeweka askari ambao wanatoka kwa county na national government na public health ambao wanaangalia hii area. Watakuwa hapa surveillance 24 hours starting today, ambayo sasa hakuna mtu ataruhusiwa hapa sababu hii ni area ambayo ni protected area. Akenya a mĩthemba ĩtiganĩte mokaga gwĩkenia ndemu-inĩ ici. Ene mĩkawa ĩrĩa ĩhakanĩte na ndemu makĩũrio kũgĩa na ataaramu a gũthambĩra nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ ikuũ ingĩ cikumĩra ndemu-inĩ ici. Hii timu inazunguka hiyo mikahawa yote ikiangalia vile wameweka usalama wa wateja wao, na kama wako na divers na tuko na officers ambao ni responsible, wataangalia usalama imewekwa kwa hiyo mikahawa ndio waweze kuruhusiwa kuendelea na hizo activities. And going forward, I know that what has happened in the past will be a history. It will not be repeated here. And I think that together we are able to make it. Andũ ana nĩ makuĩrĩire ndemu-inĩ ici mwaka ũyũ. Ũyũ arĩ Peter Matoke, ũmwe wa aciari arĩa ciana ciao cirakuĩrĩire ndemu-inĩ ĩno. Na kama ingelikuwa ni uwezo, hii area yote iwekwe out of bounds, watu wasikuje hapa, wasiruhusiwe kukuja hapa, sababu nimeona mpaka hata watoto wa shule wadogo ati wanakuja area hii na hawana hata security, hawana divers, hawana nini, ambaye ni makosa kubwa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kuma na njokanĩrio ya mĩario rĩrĩa mũingĩ wa Embulbul Kajiado ya rũgongo hamwe na maabitha a thirikari ya Kajiado mekunanĩire njũng'wa obici-inĩ ya cibũ wa Embulbul nĩguo gũcirĩra marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Mũcemanio-inĩ ũyũ mũingĩ ũrĩa ũihũirwo nĩ matũkũya ma kuongererwo kwa marĩhi maya nĩ ũgĩte na kanya ga kwĩitũrũra ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Matũkũya na gũtuka kwa ithithi nĩcio ciĩhumbĩtwo nĩ mũingĩ wa Embulbul Kajiado gĩikaro-inĩ na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Matũkũya maya magĩakĩrĩrio nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ ciao cia mĩgũnda kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 6,000 harĩ ciea cia 40 by 80, na oho ndũmĩrĩri iria maratũmĩirwo cia gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda kũrĩ arĩa matarĩhĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. 690 na twahewa 90 days nĩgetha tũrute rĩrĩ tuingatwe gwĩkĩria protini. Koguo nĩ kuuga atĩ leo mtu maskini ambaye anakuja kuambia nimekuongezea 4,000, si unaona itatuumiza sisi watu wengine wazee. Watu wenye hawataweza kulipa hizi title deeds watafanywa nini? Vile mlikuwa fununu ilikuwa inaendelea hapa, watanyang'anywa ama watasaidika vipi, ama plot zao zitauzwa ndio pesa county ipate pesa. Maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũtua matua maya, no Philip Murkuku, mũrũgamĩrĩri wa marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda Kajiado, atarĩirie mararũmĩrĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2023. Nataka mtuambie wapi hiyo mkutano ilifanyika ya kutupitishia hii mambo, na katiba inatuambia vizuri. Tumeweza kuwajibu kwa kiasi, lakini cha msingi ni kwamba wananchi wanahitaji kuhusishwa sana katika kila jambo na katika kila uamuzi ambao serikali ya kaunti inafanya. Rĩu aikari aya makĩũria gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kunanĩra njũng'wa nao nĩguo magĩe na mĩario ya ũiguano. Na mheshimiwa ũcio Ole Lenku tuikare nake thĩ twaranĩrie tuiguithanie nĩgetha manyihie 6,000 rĩ icoke ũrĩa ciahanaga tene. Aikari aya na arĩa marĩ mburoti-inĩ iria itanyihĩire 700 cia mwena wa Embulbul Kajiado ya rũgongo megũkorwo marĩ hatĩka-inĩ ya gũtunyũkithio mĩgũnda yao angĩkorwo harĩ thikũ 90 iria maheo nĩ thirikari ya Kajiado matigũkorwo makinyanĩirie kũrĩha marĩhi ma igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa makoretwo matarĩhĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka. Kũngĩ nakuo maabitha a wathani wa matũra manyitanĩire na aruna ao rũhonge-inĩ rwa borithi kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamundĩtie mwaki macini 18 cia gũtha kamarĩ iria ikoretwo ikĩruta wĩra gĩcigo-inĩ kĩu mũgarũ na watho. Nĩ mĩhang'o ĩkinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhatũra mbeũ njĩthĩ kuma mĩnyororo-inĩ ya ũthayo na kũremwo nĩ kũruta wĩra na kũhũkĩra ciũthi ici cia kamarĩ. Robert Maina, mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru, ena riboti ĩyo. Thutha wa mũngũrũrio wa ihinda rĩu macini 18 cia gũtha kamarĩ nĩ imundĩtio mwaki nĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Bahati thutha wa ene ciũthi ici kwaga kũneana marũa marĩa maheanagwo nĩ thirikari nene ma gũthithia kamarĩ. Kuna gaming machines 18 ambazo tulishikwa na ngao pamoja na polisi, tukasanya, tumezichoma leo. Hizi gaming machine hawana license, hawajapewa license na watu ya Gambling Commission. Ngwatanĩro ya mũingĩ na maabitha wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ĩkĩrĩkana kũgacĩra na kũhũthĩka gũkunyanĩra tuco tuothe tũrĩa macini ici ikoretwo ikĩrutithĩrio wĩra wa kuonoria mbeũ njĩthĩ maciringi marĩa marĩ namo na arĩa maga makĩrĩkana mahũgũkagĩra ũici na arĩ makageria mũnyaka. Our country is not a betting country, na inaonekana tuna bet na maisha yetu inaenda namna hiyo mpaka mtu nakosa ladha ya maisha. Ni unaweza kukuta ya kwamba there is suicide. Hii gaming machine inaharibu maisha ya watu, watoto na hata watu wengine wasimu wanakuwa lazy, wanaipa pesa kwa nyumba wakienda kucheza cheza hizo vitu, pia ina encourage idleness, na ndio sababu tumezichoma leo. Ũici, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu maabitha ya thirikari makiuga nĩ ĩmwe ya njĩra iria marahũthĩra kũnyihia mĩtugo ĩno. Wale wanaendesha hii biashara tunaweka kwa notice ya kwamba hatukubali kamwe wabadilishe biashara, hata kubali vita kuharibu watoto. Ujue mtoto wako wako wapi, ni nini anafanya na ni wakati gani. Awe engaged throughout ndio aweze aache kwenda kwa gaming machine. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ erĩire arutwo arĩa othe matanyĩte gũkorwo makĩingĩra cukuru cia university mweri wa kenda atĩ mũtaratara wa marĩhi ma university nĩ ũgũkorwo ũninĩirwo ndũgamano iria ikoretwo kuo. Nake mwandĩki mũkaru wa ministry oro ĩyo ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ orotete ambunge akiuga nĩo matakoragwo makĩgaĩra ministry ya gĩthomo mbeca cia kũigana irĩ cia gũtabarĩra marĩhi mothe ma gĩthomo. Mwandĩki wa mohoro witũ Muthoni wa Wanyeki no ina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Akĩaria arĩ mwena wa Eldoret Uasin Gishu, Ogamba augĩte arutwo acio makĩharĩria kũingĩra yunivasĩtĩ mweri wa kenda matibatiĩ gũkorwo na hahũ nĩ amu kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara wa marĩhi ma yunivasĩtĩ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani ũkĩrĩirie gũtemania riboti yayo ĩrĩa ĩgũteithia mũtaratara ũcio ũhũthĩke wĩna mogarũrũku. That report is being completed. They are finalizing it. Once it is finalized, we'll discuss their recommendations therein and how they have dealt with the teething problems that were there in the previous model. So we are doing something on that aspect so that come September, when the new cohort is joining, they will be utilizing a model that is fit for purpose, that does not have the challenges that the previous model had. Mũtaratara ũcio ũrĩa wanjĩrĩirie kũhũthĩka mweri wa kenda wa mwaka wa 2023 nĩ wĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti, no Ogamba arauga ũthũrimi mwerũ ũrĩa ũratabanio igũrũ rĩa mũtaratara ũcio nĩ ũgũteithia kũrehe ũigananu gĩthomo-inĩ. The funding model, as you are aware, we had, the president had formed a team that was reviewing, the presidential review team that was formed in September last year. It has done a fantastic job in reviewing and taking into account all those issues that Kenyans raised, including what was raised in that court case, so that what now is going to be debated, what is going to come out is a model that is fit for purpose. Maya magĩthiĩ na mbere nake mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang nĩorotete mbunge akiuga nĩyo ĩrahĩnga kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kũrĩa orotete ambunge nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe makĩnyihia kĩgĩna kĩrĩa ministry ĩrenda ũndũ ũrĩa ũrahĩnga marĩhi ma gĩthomo. Augĩte arutwo mabatiĩ kũrĩhĩrwo ciringi 20,000 o mũrutwo harĩ o mwaka, no mbunge ĩhĩtũkagia ciringi 17,000 harĩ o mũrutwo. Mathomo ma JSS ministry yendaga ciringi birioni 46 no yaheirwo birioni 30 ũrĩa augĩte nĩ matũmĩire macukuru nuthu ya mbeca cia tamu ya mbere, no nuthu ĩyo ĩngĩ ĩgakinyĩra macukuru kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Thengio Muthoni nĩ riboti ĩyo tũikire ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Kwĩgariũra timu ya bũrũri ya mbeũ njĩthĩ ya airĩtu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩ ĩkinyire bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ũganda mĩaraho ya ũmũthĩ. Airĩtu aya marĩ rungu rwa coach Mildred Cheche marĩ na gĩathĩ na Ũganda mũthia wa mũthenya wa Jumamothi gĩa gwetha tigiti wa rita rĩa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria igatabanĩrio Morocco kũrĩ mwaka wa 2026. Kenya yatũrania ĩgakorwo ĩgĩtũngana na mũhotani gatagatĩ ga bũrũri wa Cameroon na Ethiopia raũndi-inĩ ya mũthia. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru rĩu arenda ũtongoria wa kaunti ĩno kũnengerwo cabi cia iharo iria irĩkĩtie gwakwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Waiguru arĩtio hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka cia minji minji kũrĩa timu 180 cia arũme itanyĩtwo kũnyita itemi nacio cia nyarari irĩ 20. Ahotani mĩena ĩrĩ makĩinũkia iheo cia mbeca baribari cia mũigana ũtiganĩte. Rĩu timu ici ikĩhokerwo gũkorwo ikĩhũthĩra athaki matũũra-inĩ kuona itanya inene rĩa mbĩtĩka ici nĩ kũhũra njeki taranda gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. 1.5 million, timu ya kerĩ 1 million na timu ya gatatũ 750 na timu ya kana 500,000. No kũrĩa sub county na kũrĩa ward level ona ku winners kwĩna kĩndũ magakorwo magĩka atĩa makiona at the